Koguo ri guoka uhoro wa kuhonoka mundu ni kuigua aiguaga uhoro naguo uhoro no nginya ukorwo hunjitio itha ni ndungata ya Ngai kana mundu wothe Ngai atumite mundu ucio ahunjia we waigua uhoro na matu maku mandiko maruga ati ungitikia uhoro ucio mundu ndangitikia kindu taiguite koguo no nginya wambe wigue uhoro uhunjiirio warikia gwitikia uhoro ucio ri na umbure Jesu ni mwathani koguo uhoro ucio ni wetikania naguo hindi yo no uhonoke koguo iyo niyo process ya mbere ya muthingi wa mundu wa Ngai wambe uhunjirio wigue uhoro na witikie na ngoro ucoke umbure Jesu ni mwathani hindi yo no uhonoke. Na muthikiria wa Bamase Show hamwe na Kate Infinity okuria gothe raturorera gukuhi na kuraya, karibu sana thiini wa direct ya muthenya wa umuthi kana tabarira ya muthenya wa umuthi kana ndumiriri ya muthenya wa umuthi okuria guothe uri nitukenete muno ni tondu wa gukoragwo muri uteithio hari ithui ona nginya ndore tumurehagira mwatuika uteithio hario muthenya ro marathima na mwike wega na wewe hau na nuonaga video citu na nuonaga ndumiriri tukurehagira kana ona ngenia tukurehagira no ndu rwage kamwe ka gusubscribe tiga gusubscribe thini wa channel citu niguo tuhote gukura handu hamwe muthe ndikiri nyiki waigua ndagweta Kate Infinity ukamenyaga twi nake na nikwenda kumuhe kamweke atugeithie na then agicoke agitukaribicire ndungata ya Ngai na agicoke ature turaria uhoro wake. So karibu sana Kate. Thank you Bamasi murega eroreri na ngwihoka muri na thayu kuma riria tukirigaine twina pastor na ndumiriri iria enayo muthenya wa umuthi nitugukorwo tukiaririria uhoro wigi gibatithio na ndi riria twauga gibatithio mundu eciria atia no ni njui gubatithio it's a process kwina aria makitwaragwo ruini kwina aria matwaragwo swimming pool kwina aria mabatithagio na mai haha na koguo nitukwenda tumenye gibatithio kiria kiama kana kiria kiagiriire ni kiriku na andu magibatithagio na miaka igana atia maundu ta mau na koguo karibu sana pastor. Asante. Tutware na mbere mwiroreri wa Bamase na Kate Infinity ndamugeithia muno nitagwo Pastor Moi George na nigenete muno na nigukorwo thiini wa kanya gaka nigetha twarie kiugo kia Ngai kiria kiama gikuma kuroko mboini na tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wa gibatithio muthenya wa umuthi ni tondu aingi no makende kumenya gibatithio uria wa ma ni uriku uria wa mandiko na uria wa ungai na niguo tugukorwo tukiarĩrĩria na njui ndumiriri ino ni kumateithia niguo nyono andu aingi muno makinjira ni maragunĩka muno ni kiugo kiria turahunjia koguo wĩra uria turaruta ona inyuĩ muheaga platform niguo Ngai amũrathimage muno makiria. Asante. Na andu ni akenu niguo andu ni akenu na ningwitikania nawe pastor aingi ni maugite ati ni magunĩkĩte muno ni rutani uria turaruta niguo. Asante. Koguo tukwaria uhoro wa gibatithio na nigetha tukimenye atiriri toguo Kate atuhutiria ati ni kuri mabatithio maingi tumenya riu ubatithio uria wa ma ni uriku uria andu othe mabatie kurumirira koguo uguo niguo tugukorwo tugika niguo na andu makirute Bibilia ndwarire tukauga na githungu uga Galatia wakimera na githungu niguo makimenya digital kuni ciingicaga andu ti andu othe moi riu ri kiugo giki baptism ri nikio ndirenda twamba tutaure niguo na kiumite kuri kiugo gitagwo baptismo mo ya Kigiriki uguo ni kuminia atiriri ni kurinda mundu mai-ini kana ku immerse na githungu ni kurinda mundu mai-ini uguo niguo ritwa riu riugaga koguo ri tukiaria uhoro wa ubatithio uria ngwaria muthenya wa umuthi ni ubatithio wa kurinda andu ruo gutobokio guo na kuruta riu nikio kiugo kiu baptism niguo kiminaga na Kigiriki ati ni ku immerse mundu thiini wa mai ugacoka ukamuruta so niguo ubatithio tugukorwo tukiarĩrĩria wa kurinda andu rui tuguthoma Aroma twambĩrĩrie na mandĩko ma Ngai tondu kindu giothe ri muthingi wakio ni kiugo kia Ngai niguo Aroma 10 mweri wa 1 tondu nigetha mundu akinye ni kubatithio ni tukumera ri mundu ba kuhonoka na tukumera kuhonoka ni gwika atia ni tukumatariria mundu ahonokaga atia mundu ba kuhonoka ugacoka riu ugathie ugaciarwo ringi na mai na roho Aroma 10
mũhari wa ĩmwe nginya ithatũ. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke, amu niĩ nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Koguo nĩ Paũlũ waragia na andũ a Roma akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ahoyaga na ngoro yake no andũ mahonoke. Na nĩkĩo tũuga mũndũ akĩambĩrĩria gũbatithio, mũndũ ambaga kũhonoka. Nakuo kũhonoka nĩ tũkũmera mũndũ ahonokaga atĩ. Tondũ maandĩko macio no marakiuga, no kĩrĩa eriragĩria na ngoro yake, ona ni mũthenya wa mũthenya ihoya rĩakwa, andũ mahonoke. Nĩgetha rĩu mahonoka rĩ, hĩndĩ ĩyo no tũmatware rũĩ. Na ningĩ amũkĩrĩte maũndũ maingĩ mũndũ wa Ngai. Ti andũ aya ona kũhonoka no marerwo marute magongona nĩgetha marindwo maĩ. Atĩ mabatithio. Rĩu nĩtũkũmenya kana mũndũ nĩ akĩrutaga igongona nĩgetha abatithio. Nĩtũkũmenya na ũndũ wa maandĩko. Tũgũthiĩ hau Aroma 10 mũhari wa 8. Na yo ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũhoro ũcio ugaga atĩa? Ugaga atĩ uge ũrĩa mũreheirwo ũrĩ o hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku. Naguo uge ũcio nĩ ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Koguo ũhoro wa Ngai ndũkoragwo haraihu na andũ aya, tiga nĩ kũũrega maũregaga. Ona maandĩko moigaga atĩ Ngai e thĩinĩ wa ngoro yaku, atĩ e hau hakuhĩ na ngoro yaku akĩringaringa nĩgetha ũmũhingũrĩre aingĩre. No aingĩ nĩ makoragwo mahingĩte ngoro ciao, matiendaga Jehova Ngai aingĩre arute wĩra thĩinĩ wao. Rĩu maandĩko marakiuga atĩ ũhoro ũrĩa twaragia rĩ, ũrĩ o hakuhĩ nao, ũrĩ o kanua-inĩ kao. Na nĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũhunjagia wa kũhonoka. Tondũ rĩ, ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Koguo rĩ, guoka ũhoro wa kũhonoka, mũndũ nĩ kũigua aiguaga ũhoro. Naguo ũhoro no nginya ũkorwo ũhunjĩtio, either nĩ ndungata ya Ngai kana mũndũ wothe Ngai atũmĩte. Mũndũ ũcio ahunjia, we waigua ũhoro na matũ maku, maandĩko marauga atĩ ũngĩtĩkia ũhoro ũcio, mũndũ ndangĩtĩkia kĩndũ ataiguĩte. Koguo no nginya wambe ũigue ũhoro, ũhunjĩirio. Warĩkia gwĩtĩkia ũhoro ũcio rĩ, na umbũre Jesũ nĩ Mwathani, koguo ũhoro ũcio nĩ wetĩkania naguo, hĩndĩ ĩyo no ũhonoke. Koguo ĩyo nĩyo process ya mbere ya mũthingi wa mũndũ wa Ngai. Wambe ũhunjĩrio wigue ũhoro na wĩtĩkie na ngoro, ũcoke umbũre Jesũ nĩ Mwathani, hĩndĩ ĩyo no ũhonoke. Ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu. Kĩo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, aingĩ nĩ mataũraga gũthinga na njĩra itiganĩte. No gũthinga kũrehagwo nĩ wĩtĩkio. Iburahĩmu angĩigwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, tũcambue Iburahĩmu mũtũrĩre wake ũrĩa ahana. Iburahĩmu arĩ na atumia atatũ, na ndinakiuga ũguo atĩ nĩgetha andũ mahikanie. Tondũ rĩu no megwatie mũhunjia Mwai araugire atumia atatũ, atĩ wonage mĩciĩ magĩthiĩ gũthũkia. Enda kuga atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, atuirwo ithe wa wĩtĩkio nĩ Ngai. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩonagwo arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. No kĩrĩa gĩatũmaga Ngai amuone ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Tondũ maandĩko marauga atĩ mũndũ nĩ gwĩtĩkia etĩkagia na ngoro agatuo mũthingu. Koguo kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa injiri ĩrĩa tũrahunjia rĩ, nĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ wagĩte mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩtingĩruta wĩra hatarĩ wĩtĩkio. Koguo ona ũhoro nĩgetha ũwigue nĩ ũrabatara gwĩtĩkia ũcio ũrahunjia nĩgetha ũhonoke. Koguo andũ aingĩ no makorwo na nganja hĩndĩ ĩrĩa andũ marahunjia, na thĩinĩ wa ngoro ciao andũ acio ti ahonoku. Tondũ habataraga ũhoro ũyũ wĩtĩkie nĩguo ũkĩhonoke. Koguo process ya mbere ya gũthiĩ maĩ-inĩ nĩ wambe ũhunjĩrio ũhoro, wigue na matũ, ũcoke wĩtĩkie na ngoro. Warĩkia kũhonoka, rĩu hĩndĩ ĩyo no ũtwarwo rũĩ ũrindwo nĩ mũhunjia, kũrindwo. Tondũ nĩ kũrĩ mabatithio ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ andũ makagĩrio mwaki, ũkagerera mwaki-inĩ.
tondu andu matauraga atiriri ati Johana ugire ni kuri ugoka ugabatithanagia na roho na mwaki riu magakerio mwaki physically ukahitukirio mwaki ni ati ni wabatithio angi maigagirwo bendera uguo wahituka bendera-ini ni wabatithio angi mathiaga magaitĩrĩrio maĩ magaitĩrĩrio maĩ haha makerwo ni mabatithio riu mabatithio ni ma mĩthemba mĩingĩ no riu ri nituga ni kurinda na kurinda guku ni kwa muthemba uriku ni maĩ ma muthemba uriku guthie kurinda mundu tondu ukina maĩ maingi tariu githi no uthondeke ni kuri andu marindagwo nginya nduramu makerwo ni mabatithio angi magatwarwo swimming pool magathie magabatithĩrio kuo no ni nguga atiriri purpose ya gibatithio giki turaria horo wakio ri ni maĩ maratherera tondu uguo maĩ maratherera ri ni mahotaga guthereria mehia ma mundu uguo maĩ mahana koguo swimming pool ri uguo maĩ makirite ri gutire handu ona hamwe twaiguire ati andu mathiaga gubatithanirio swimming pool hindi ya tene na ti ati tiari kuo ni ciari kuo no gutire kundu amatoragwo rũĩ ona Jesu Kristo wa Nazarethi uria ithuĩ tubuataga ri athire gubatithĩrio rũĩ ni Johana akirindwo maĩ-ini koguo ubatithio uria mwega muthenya wa umuthi ni wa kurinda mundu maĩ-ini rũĩ ruratherera uguo niguo ubatithio uria tugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi no ti kumurinda ndiramu-ini kana swimming pool ona ningĩ nĩ ndĩronire thikũ ici kwĩna kanitha maraka nĩ gapond getagwo gapond akurindaga andũ harĩa kĩgongona-inĩ ona nĩ kũrĩ makoragwo nako kĩgongona-inĩ mabatithanagĩria hau kĩgongona-inĩ no reke twĩkage ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga tondũ hatirĩ handũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte ũguo Aroma 4 mũhari wa 1 ĩrauga atĩrĩrĩ Ibrahimu ũrĩa warĩ ithe witũ na mũciarĩre wa mwĩrĩ tukiuge atĩa ũhoro wake ũngĩgĩkorwo Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ agĩa na ũndũ wa kwĩgocera no ti mbere ya Ngai nĩ ũndũ rĩ tuthomaga atĩa maandĩko-inĩ tuthomaga ũũ nake Ibrahimu nĩetĩkĩtie Ngai naguo ũndũ ũcio agĩtuĩrwo ta arĩ ũthingu enaguo koguo nĩ tugire ũthingu ũrehagwo nĩ gwĩtĩkia rĩrĩa wetĩkia Ngai nĩ ũtuagwo mũthingu o taguo Ibrahimu agĩtuĩrwo mũthingu na nginya ũmũthĩ etagwo ithe wa wĩtĩkio tuthiĩ Johana Yohana 3 mũhari wa 16 Johana 3 mũhari wa 16 andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ tondũ nĩ makiugaga me Sunday school amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ aciririe kĩrĩndĩ tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake koguo ona ithuĩ injiri nĩ tũhunjagia andũ mahonoke o ta ũrĩa Paũlũ akwambĩrĩirie kuuga harĩa Aroma atĩ ũndũ ũrĩa ahoyaga na ngoro yake nĩ andũ mahonoke mohorwo ũkombo-inĩ wa mehia na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio rĩ no ũhote kũmũtwara rũĩ ũmũbatithie na tũkuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũbatithia mũndũ nĩ kũmũciara ũramũciara na tũgũthoma maandĩko macio hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akorirwo nĩ Nikodemu akĩũrio nĩ Nikodemu mũndũ angĩka atĩa nĩgetha akagaya ũthamaki wa Ngai amũrire no ũcokire nda ya maĩ ũciarwo rĩngĩ Nikodemu arigagwo atĩrĩrĩ niĩ na ndĩ mũgima nĩ ngũcoka nda ya maitũ nĩgetha njiarwo rĩngĩ no Jesũ akĩmwĩra no ũcokire nda ya maĩ na akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtaciarĩtwo rĩngĩ na maĩ na roho ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe ũtarĩ mũbatithie ndakona ũthamaki wa Ngai koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ igongona rĩkorwo rĩ rĩa bata nĩ gũbatithio rĩu gwataga igongona andũ makanjia kũhaũka no ti igongona atĩ ũke ũrute kĩgongona igongona rĩa kĩbatithio gũtirĩ kĩndũ mũndũ etagia rĩu tigwo makanitha-inĩ marĩa mũndũ akĩrutaga mbeca cia kandi ya gĩbatithio na akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtaciarĩtwo rĩngĩ na maĩ na roho ũguo nĩ kuuga mũndũ wothe ũtarĩ mũbatithie ndakona ũthamaki wa Ngai
koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ igongona rĩkorwo rĩrĩa bata nĩ gũbatithio rĩu gwataga igongona andũ makanjia kũhaũka no ti igongona atĩ ũke ũrute kĩgongona igongona rĩa kĩbatithio gũtirĩ kĩndũ mũndũ etagio rĩu tigwo makanitha-inĩ marĩa mũndũ akĩrutaga mbeca cia kandi ya gĩbatithio no gũtirĩ igongona atĩ ũgwĩtio atĩ wĩragwo ũrute igongona fulani nĩgetha ũbatithio ũbatithio nĩ ũtwarwo ũgĩ ũbatithio ũciarwo rĩngĩ na nĩ igongona rĩa bata mũno rĩa gĩbatithio ũrerwo atĩ ũngĩaga gũcoka nda ya maĩ ũciarwo rĩngĩ rĩ atĩ ndũkona ũthamaki wa Ngai then ũrĩa ũgũgĩikũrũkia rũĩ agũbatithie rĩu hau nĩho hena ũhoro rĩu ũrĩa ũgũgĩikũrũkia rũĩ agũbatithie rĩ nĩ gũkũringana na ũrĩa aikarĩte na ũrĩa hana niĩ nĩ njaragia ũhoro ũyũ kaingĩ ngaigua mũndũ wothe ũrutaga magongona tondũ nĩ igongona rĩa gũbatithia nĩ igongona kũiyũkia mwana nĩ igongona kana kau kanini wareherwo thĩinĩ waku ũngĩkorwo wĩtukanĩtie wĩ mũhunjia nĩ wakanengera maroho marĩa wĩnamo ũyũ nake watwara rũĩ wathiĩ kũmũciara rĩu nĩ ta kana spiritually wathiĩ kũmũciara koguo rĩrĩa wamũtwara rũĩ wĩtukanĩtie aumaga hau na maroho macio marĩa me thĩinĩ waku koguo ũngĩkorwo nĩ ũbatithio ũrabangwo wabangwo wiki ĩyo yothe mũhunjia agĩrĩirwo gũkorwo mahoya-inĩ ehingĩte nĩgetha ahote kũrutĩra andũ igongona na tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arabatithio igũrũ nĩ rĩhingũkaga na nĩ kũrĩ iheo ciũkaga cia roho mũtheru kuma matu-inĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa waikara na ũngai andũ acio nĩ ũkũmagaithĩria iheo cia ũngai no rĩrĩa wathiĩ wĩtukanĩtie nĩ kũrĩ maumaga rũĩ mena matũhũgũ nĩ kũrĩ mathiaga magabatithio ũkona manjia kũrũgarũga no kĩrĩa kĩaingĩra thĩinĩ wao ti roho wa Ngai nĩ roho wa matũhũgũ tondũ nĩ kũrĩ araika makoragwo gũkũ rĩera-inĩ ya matũhũgũ na hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuga atĩ raini nĩ yacuka wega andũ mambaye gwĩciria nĩ raini ĩrĩkũ tondũ nĩwona araika acio makoragwo gũkũ a matũhũgũ nĩ marehaga raini icio rĩu aingĩ rĩ makoragwo magĩthioma na ũhoro wa matũhũgũ reke ngũcokie thutha hanini pastor he ũndũ wa gweta na ndikĩũĩ kana nĩ ũkahagweta thutha-inĩ ũhoro wa mũndũ gũkorwo ahunjĩirio na akerira ciana ici ibatithagio irĩ nini ciana ici ibatithagio irĩ nini mũthenya wa mũthenya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe nguga kũringana na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ abatithagio ũrĩa wĩrirĩte tondũ tũgũthoma maandĩko haha tũigue ona Petero nĩ amerire mamũrire tũngĩka atĩa nĩgetha tũgae ũthamaki wa matu-inĩ makĩrwo mwĩrirei mehia manyu nĩguo mũcoke mũbatithio rĩu koguo rĩ no tũthondeke ciana itikoragwo na mehia indo igua andũ makiuga mwana nĩ mũraika wa Ngai no ũmenye kũrĩa mwana ũcio aciarĩtwo nĩ kũrĩ na kĩwĩhia gĩtitikanĩte na mwana ũcio kĩairuka na ndĩra na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abatithio rĩ nĩgetha nona mũtũrĩre ũrĩa ũraikaraga kana mĩtugo yaku ĩyo ya tene nĩ gũkua ĩkuaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe ũrathiĩ harĩa kũrindwo nĩ mũhunjia rĩ nĩ gũkua ũkuanagĩra na Mwathani ũgacoka ũkariũkanĩra nake koguo ĩkoragwo ĩhananĩtio na mbĩrĩra ta ũrĩa Jesũ athire mbĩrĩra-inĩ thikũ ithatũ na akĩriũka we nawe rĩrĩa mehia maku mothe ũkuaga namo ũguo warindwo na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nĩ gũciarwo mũndũ aciaragwo na maĩ na roho tondũ rĩu ũkumĩra wĩ kĩũmbe kĩerũ no ũhoro ũyũ nĩ ũbataraga ũhoro wa ũrutani mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha rĩrĩa andũ marathiĩ gũbatithio nĩgetha mũndũ agĩtwarwo thĩinĩ wa maĩ amenye arathiĩ gwĩka atĩa tondũ nĩ kũrĩ mũndũ athiaga akarindwo tondũ andũ nĩ marathiĩ ona no ũkorwo ũgũthiaga ũguo ũcemanie na andũ a kanitha mathiĩ gũbatithio nawe we kenga batithio ũthiĩ ũbatithio no ndũnamenya atĩrĩrĩ ndũnamba kũrutwo kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndarindwo maĩ-inĩ mĩtugo ĩrĩa ndĩrarĩ nayo ĩrĩa mĩkũrũ nĩ ĩgũthira na nĩ ĩgũkua thĩinĩ wa rũĩ rũrũ koguo ngũciarwo ndĩ kĩũmbe kĩerũ koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiumĩra maĩ-inĩ atĩ ũcoke o hwainĩ ũthiĩ ũkanyue gathigara gũtirĩ hĩndĩ ũngiumĩra maĩ-inĩ atĩ ũcoke waganu-inĩ ũrĩa ũrarutaga tondũ rĩu nĩ ũkĩrĩ kĩũmbe kĩerũ rĩu reke nyambe njũrie kĩũria pastor he handũ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa andũ mabatithio nĩ maheagwo kandi-inĩ makanitha-inĩ ndiũĩ kana no ũtwĩre kana ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kĩbibilia nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩa kuonania atĩ wĩ mũbatithio rĩu rĩ matukũ ma tene haha tũngĩthoma maandĩko rĩ hatirĩ handũ haheanagwo kandi ya kuga wĩ mũbatithio no rĩu thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ nĩ ũkoraga ũgĩtio kandi ya gĩbatithio kũmwe na kũmwe thĩinĩ wa thirikari ona mawĩra-inĩ rĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nĩ mũgũkĩheo kandi icio cia gĩbatithio no rĩu maandĩko-inĩ hatirĩ handũ kandi ciaheanagwo
no nĩ irũgamagĩrĩra kũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku either mawĩra-inĩ ũgĩthiĩ kuoya ibandĩ no wĩtio kandi icio cia gĩbatithio koguo nĩ nguganie nĩ ya bata. Koguo nĩ tuuga atĩrĩrĩ maĩ makoragwo me sign ya gũthambia wĩhia na nĩkĩo tugire nĩ maĩ maratherera. Koguo rĩrĩa warindwo wĩhia waku nĩ ũthiaga na maĩ na nĩkĩo ona maandĩko-inĩ gwabatithanagĩrio na njũĩ ciathiaga tondũ Johana abatithagĩria andũ Jordan rũĩ rwathiaga na nĩgetha nĩ tugire nĩ tũkwĩra andũ ũbatithio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Jesu Kristo wa Nazarethi aingĩ nĩ mageragia kuga atĩ ndarindirwo arĩa mageragia kũhithania ũma no ũma nĩ atĩrĩrĩ rũĩ rũu athiĩte rĩ korwo no gũitĩrĩrio maĩ hatikĩrĩ na bata wa gũthiĩ rũĩ ona kũrĩa Johana aikaraga gwake na maĩ agĩtahirie na ndigithũ aitĩrĩrie Jesu no mathiaga makarindwo maĩ-inĩ na nĩgetha Jesu onanie tondũ Johana arĩ mũtũmwo wa Ngai watũmĩtwo kũharĩria njĩra cia Jesu Kristo wa Nazarethi. So korwo ũbatithio ũyũ wa Johana warĩ mũũru rĩ Jesu Kristo wa Nazarethi ndagĩokire kũhũra mũhũri tondũ okire kũhũra ũbatithio ũcio mũhũri andũ nĩ mabatiĩ gũbatithagio atĩa na nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ nĩo mataũraga atĩ nĩ augire atĩ nĩ agabatithania na maĩ na roho no reke ngwĩre ũhoro wa ma na ngwĩciria kwa maandĩko macio mehana nĩ tũkũmona hatirĩ handũ Biblia yugĩte Jesu nĩ abatithirio na tũkũmathomera haha maandĩko kahora. No we nĩ okire na agĩbatithio nĩ Johana na abatithio nĩ Johana akĩonania atĩ ũbatithio ũrĩa warĩ wa Johana rĩ ũcio nĩguo wekĩtwo tiki nginya matu-inĩ na no kuo tuonaga o kũu rũĩ-inĩ rwa Jordan no kuo Roho Mũtheru aragĩria na no kuo thayũ wokaga ũhana ndutura kwamba igũrũ wa mũtwe wake. Koguo niĩ nĩ ndĩrenda andũ atĩ gĩbatithio nĩ gĩa bata mũno na mũrutĩrwo igongona rĩa gĩbatithio nĩ ndungata ya Ngai na nĩ wega mũndũ athiage mbere ya Ngai ũgathaitha Ngai ũkamwĩra nĩ ngwenda gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho no nĩ ngwenda ũnyonie njĩra. Andũ moraga tondũ matiũragia Ngai njĩra. Mũndũ aikaraga ũguo akarora mũhunjia akona mũhunjia ũrabatithia andũ ngiri kũmabatithĩria swimming pool rĩ ũcio no akorwo ũrĩte kweri agathiĩ nake agabatithia. Tuthome Maki 16 mũhari wa 14 makiuga atĩrĩrĩ na thutha ũcio akĩonithania arĩa 11 o ene hingo maikaire makĩrĩa irio akĩmatetia nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia na tondũ wa kũma kwa ngoro ciao nĩ ũndũ matietĩkĩtie arĩa mamuonete arĩkĩtie kũriũka. Nake akĩmena atĩrĩ thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Koguo Jesu Kristo arĩkia gũkua rĩ nĩ aumĩrĩire arutwo atĩ akĩmakora makĩrĩa irio no nĩ akorire amwe nĩ mathanganagia tondũ nĩ kũrĩ mamuonete ariũkĩte no nĩ kũrĩ matamuonete. Koguo nĩ kũrĩ mathanganagia ũhoro ũcio wake wa kũriũka akĩmakora amakora rĩ akĩmatũma akĩmena thiĩ thĩ yothe mũhunjie na mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩyo nĩyo mission ĩrĩa twaheirwo nĩ Jesu Kristo ya gũthiĩ kũhunjia thĩ yothe no tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Koguo ũhoro ũrĩa wa Ngai ndũbatiĩ gũcambicĩrwo na kana gwĩkĩrwo maĩ. Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ ciira. Koguo merirwo atĩrĩrĩ thiĩ thĩ yothe mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Nĩkĩo njiguire kĩndũ kĩrĩa kĩambagĩrĩra mũndũ ambaga kũhonoka no nginya mũhunjia akorwo agĩkũhunjĩria ũgũgĩtĩkia ũhoro ũrĩkũ no nginya wĩtĩkie ũhoro ũrĩa wĩiguĩte kuma kũrĩ mũndũ ũrakũhunjĩria. Nĩkĩo merirwo thiĩ thĩ yothe mũthiĩ mũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa gwĩtĩkia ũhoro ũcio mũrahunjia rĩ no abatithio na wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ ciira. Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa nĩ marĩtũmaga ndaimono ciume andũ na nĩ marĩaragia thiomi njega.
Rĩu rĩ mission ĩrĩa Jesu Kristo aheire andũ rĩ, thiĩ mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega wa gwĩtĩkia abatithio. No magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, ciama na morirũ irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio daimoni nĩ riumaga thĩinĩ wa andũ na andũ nĩ marĩagia na thiomi njerũ. Rĩu tũke kwa deliverance thĩinĩ wa kanitha. Shaitani tondũ nĩ amenyire ĩyo nĩyo mission iria ahunjia ama maheirwo rĩ, nake nĩ okire kũgeria kuonia andũ atĩ deliverance nĩyo njĩra ĩrĩa yama, ona kwaria na thiomi, ũtarĩtie na thiomi we ndũrĩ mũhonoku. Ũtathiĩte kanitha ũkaderibwo rĩ, we gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Rĩu maũndũ macio nĩmo maihũrĩte makanitha-inĩ, ũhoro wa thiomi njerũ. No reke njuge atĩrĩrĩ, thiomi iria ciaragio rĩ, nĩtũrĩũka kwaria ũhoro wacio, tondũ tũkwaria ũhoro wa gĩbatithio na thĩinĩ mũno, nĩtũrĩũka kwaria ũhoro wa thiomi, no andũ nĩ mabĩkĩte thiomi cia Ngai mũno, makageria gũbĩki, na kĩndũ gĩothe wonaga kĩna photocopy. Shaitani ageragia kũrehe kĩndũ gĩake photocopy tondũ ndangĩrehe kĩndũ original. Kĩndũ original kiugo kĩama kĩrehagwo nĩ Ngai. Shaitani agoka akageria gũthũkia kiugo kĩu kĩama na kũrehe ũrutani wake mũhĩtanu. Tuthiĩ tũmũigĩrĩ. Tũmũigĩrĩ mũhari wa 37. Tũmũigĩrĩ mũhari wa 37. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩthecwo ngoro-inĩ, makĩũria Petro na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ awa tũgũgĩka atĩa? Nĩ tondũ Petro nĩ kũhunja ahunjagia. Andũ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ya Pentecostal rĩrĩa roho aikũrũkire, andũ makĩanjĩrĩria kwaria na thiomi. Nayo Ayahudi makĩgucĩrĩrio nĩ inegene rĩu, magĩũka makiuga andũ acio nĩ arĩu. Petro okĩra kũmatarĩria, nĩ amahunjĩirie nginya thĩinĩ wa ngoro ciao magĩthecwo. Makĩmũria tũgwĩka atĩa? Nake Petro akĩmera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Rĩrĩa morire Petro ũrĩa mangĩka, amerire mambe merire mehia mao. Koguo nĩ twambire kuga ũhoro wa kũhonoka. Atĩ mũndũ nĩ kũigua iguaga ũhoro akawĩtĩkia akaũmbũra na kanua agakĩhonoka. Arĩkia kũhonoka rĩ, rĩu nĩ kũrĩ process ya gũthiĩ gĩbatithio, na rĩu nĩ kũrĩ ũndũ wa kwĩrira mehia marĩa mũndũ akoragwo ehĩtie, na nĩkĩo tugire mothe warĩkia kwĩrira ũcoke ũtonye rũĩ, na ũkorwo na ũma thĩinĩ wa ngoro yaku. Warĩkia kwĩrira ũcoke ũtonye rũĩ rĩ, mehia macio mothe makuanagĩra nawe hĩndĩ ĩyo ũraingĩra mbĩrĩra ya nda ya maĩ, nĩgetha ũgaciarwo rĩngĩ wĩ kĩũmbe kĩerũ. Makĩrwo nĩ Petro, no mwĩrire mehia manyu nĩgetha mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩ mũkũheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire mũndũ wothe wathiĩ rũĩ, na igongona rĩa gĩbatithio rĩbangwo wega, rĩhoerwo, ona ũrĩa ũrathiĩ gũbatithio ambe ahoerwo onake, na ambe athomithio. Angĩkorwo nĩ mũhĩrĩga wa Sara, ndũngĩingĩra thĩinĩ wa rũĩ wĩ ihinda-inĩ rĩaku rĩa mweri. Wathiĩ kũrutĩra Ngai igongona, ndũngĩthiĩ ũhana ũguo rũĩ. Nawe mũthuri ndũngĩkorwo umĩte kwa Nyakĩambi. Nyakĩambi kana nĩ Nyakĩambũri? Nyakĩambũri. Ndũngĩkorwo umĩte kuo atĩ ũcoke ũke rũĩ. Koguo igongona rĩrĩ rĩbataraga nginya we ũrabatithio wambe wĩhinge thikũ iria mũgũkĩheo, onokorwo nĩ mũthenya ũmwe kana thikũ ithatũ. No mũhunjia nake akorwo wiki ng'ima mahoya-inĩ, akorwo na thikũ cia kwĩhinga. Igongona rĩrĩa kũmũrutĩra nĩ itheru na nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Na hĩndĩ ĩyo mwaingĩra rũĩ nĩ kũrĩ makũheo iheo cia Roho Mũtheru thĩinĩ wao. Reke nyambe njũrie kĩũria pastor. Hau ha gũbatithania nũ ũbatithanagia? Nĩ pastor kana kwĩ mũndũ ũkoragwo etĩtwo atungate na njĩra ĩyo? Gũtirĩ mũndũ specificate wa gũbatithania, bata nĩ ũkorwo we nĩ Ngai ũgwĩtĩte. Angĩkorwo nĩ Ngai ũkwamũrĩte rĩ, we nĩ ũkũribaĩte kũingĩra rũĩ ũbatithanie. No rĩu thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ, nĩ ũkoraga arĩa marabatithania no nginya ũkorwo wĩ ta rĩngĩ tuge nĩ bishofu. Rĩu
ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ĩkoragwo ĩ doctrine ya kanitha na mostly maũndũ macio maumĩte Roman Catholic maumĩte kũu atĩ mũndũ ũyũ ndangĩbatithania no nginya akorwo bishop nĩgetha abatithanio, no nginya akorwo bishop nĩgetha agathikane, no nginya akorwo bishop nĩguo anyitithanie kĩ gũkorwo wĩ bishop ti gũkorwo qualify kũnyitithania ũhiki tondũ no ũnyitithanie ũhiki na andũ acio ma divorce kĩrĩa gĩqualifyaga mũndũ kũruta igongona nĩ mũndũ mwamũre nĩ Ngai. Okay. Macio mangĩ no matũhũma mũgũro wa riũa warĩkia kwamũrwo nĩ Ngai nĩ wanagĩrio nĩ Ngai ũgĩthiĩ igongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩrabatara gwĩkwo na nona, andũ aya ũramabatara kũmatwara rũĩ maikarĩte ona na nĩkĩo njugire andũ nĩ mambaga kũrutwo we nawe nĩ ũkerĩrio nĩ Ngai na nĩ ũkũmenya nginya rũciũ nĩ ũkaroka gĩbatithio-inĩ Ngai nĩ agũkwarĩria ũrĩa nginya gũgakorwo kũhana. No twekĩra bishop haha ti andũ othe mabishop haha maragĩrio nĩ Ngai, ndungata cia Ngai ona marĩ mabishop na mena kanitha ti andũ othe maragĩrio nĩ Ngai. Okay. Wauga atĩ referendi nĩ owe ũgĩnyitithania ũhiki akũnyitithania ũhiki na ũhiki ũcio ũgacoka andũ acio madivorce tondũ nake referendi rĩ nĩ mũndũ ũdivorcĩte. Okay. Ũgĩthiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ mũndũ maandĩko marauga wega ndakanakona kaũgũ ndagĩkorwo nake ndarĩ mũtumia kana nĩ ahikanĩtie na agĩteana we agũkũrutĩra igongona akũnyitithania kĩhiko atĩa agĩkorwo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wakwa nĩ ũngai rĩ ndoka gũkũigĩrĩra moko gũkũgeithia ũngai ũcio. Agĩkorwo niĩ mwenyewe nĩ njikarĩte na mũtumia wakwa rĩ ndoka gũkũigĩrĩra moko hoere kĩhiko kĩu rĩ nĩ gĩkũrũma. No reke ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kũrũgarũga haha na harĩa njoke nyitithanie igongona rĩaku. Nona mũthenya ũcio wa honeymoon o kũu mũkawa-inĩ ũcio mũthire wa honeymoon ũriumaga ũguo te wathi kĩoro mũtumia agakorana na mũirĩtu ũngĩ na hau. Okay. Ona thikũ igĩrĩ itithirĩte nĩkĩ nĩ kũrĩ roho gaira kanitha-inĩ rĩrĩa mũnyitithanirio rĩrĩa kĩhiko kĩanyu kĩhoeirwo noho kĩingĩrĩrwo nĩ roho ũrĩa uma na mũhunjia ũcio. Okay. Tũthiĩ Act 8 mũhari wa 26 atũmonyanya mũhari wa 26 na mamandĩko makiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩarĩria Filipo akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ werekeire gũthini ũkinye njĩra ĩrĩa ĩthereraga yumĩte Jerusalemu ĩgakinya Gaza nayo nĩ njĩra ya werũ-inĩ. Nĩkĩo ngũrire mũndũ wa Ngai rĩrĩa ũrathiĩ kũruta magongona rĩ no mũhaka Ngai arie tondũ Ngai ti bubu. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũraika wa Ngai akĩarĩria mũndũ wetagwo Filipo akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ atĩ ũgerete werekeire gũthini ũkinye njĩra-inĩ ĩrĩa ĩthereraga yumĩte Jerusalemu. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ mũhabashi warĩ mũhakũre na wahetwo hinya mũnene wa gwathana nĩ Kandake mũtumia warĩ mũthamaki wa Ahabashi. Ningĩ nĩ atuĩtwo wa kũmũramatagĩra mũthithũ wake wothe wa indo. Nĩ gũka okĩte Jerusalemu ahoe Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩ gũcoka acokaga kwao ngari-inĩ yake agĩthomaga ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii. Koguo maandĩko marauga atĩ Ngai akĩarĩria Filipo akĩmwĩra ũkĩra ũgerere njĩra ĩno. Ngai nake nĩ amenyete nĩ kũrĩ mũndũ aharĩirie ũrathoma ũhoro atarataũkwo nĩ ũhoro waguo. Na koguo gũtirĩ hĩndĩ niĩ njugaga Ngai ti wa confusion. Mũndũ ũcio athiĩte kũhoya Ngai na Ngai nĩonaga mũndũ nĩma nĩ arenda kũmenya no ndarĩ na mũndũ wa kũmũtaũrĩra maandĩko na nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngoria ũhoro ũcio nĩ kũrĩ andũ marena andũ macoke nyũmba atĩ mũndũ arabatarwo kwĩhoera. Nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai auge kũgĩa ndungata ciake thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ nĩ amenyaga atĩ andũ ake rĩ nĩ marĩbatara gũtaũrĩrwo maandĩko na nĩ magũbatara kuonererio njĩra ĩrĩa ya ma. Bamase nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na niĩ Ngai nĩ anyonagia maũndũ maingĩ mũno kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga rũĩ magebatithia na me haha magĩtwĩrorera mathiaga rũĩ magebatithia maiki mũndũ agatumithia kanjũ ya white na ũhoro ũcio ndĩrakwĩra tondũ niĩ nĩ ndĩrawona kĩroho.
Okay. Ati nĩ mũndũ wa na njĩra mũndũ agatumithia kanjũ wa white agathiĩ rũĩ ona angĩ mathiaga nginya ũtukũ mũndũ agathiĩ akerinda wiki na akaumĩra nĩahonoka mũndũ ũcio nĩeka atĩa Nĩebatithie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ atĩ mũndũ ebatithie koguo nĩ ũrabatara mũndũ wĩ igũrũ spiritually yes wĩna authority agũtware rũĩ na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũraika wa Ngai rĩ agĩthiĩ akĩra Filipo we nyita njĩra ĩno yerekeire Jerusalem ikũrũka nayo na tũgacoka tũkerwo atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warĩ mũhabaci warĩ mũhakũre aumĩte Jerusalem nake kũhoya nĩ kwambata nake Filipo nĩ gũikũrũka araikũrũka andũ mekĩte manage maingĩ mũno tigwo ndarigwo ya makagũra nginya cuba ĩno ya maguta mũndũ agathiĩ gwake akaruta nguo ciothe akeanoint mwĩrĩ wothe Ngai nĩ mũndũ ũcio akauga I'm fully anointed mũndũ ũcio ndũngĩmũgwithia ti mũitĩrĩria maguta nĩma yeah we atĩ athomaga ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii nake roho akĩra Filipo atĩrĩ kuhĩrĩria ngari ĩrĩa wĩgitanie nayo nake Filipo agĩteng'era harĩ we akĩmũigua agĩthoma ibuku rĩa mũnabii Isaia akĩmũria atĩrĩ ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũmenya nake agĩkiuga kaĩ ingĩkĩhota kũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ andũ nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno ona gũkũ nderorera comment iria andũ mararia rĩ mũndũ akauga kaba ndĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai Ngai agĩtũma ndungata ciake na acitĩria maguta ndarĩ mũkĩgu Ngai nĩ amenyete atĩ ndungata icio nĩ acihete ũtaũku wa maandĩko wa gũka gũtaũra no harĩa gwagĩũkire aici arĩa mokire mbere o ta ũrĩa maandĩko maugaga atĩ nĩ kũrĩ wokire mbere ũcio okĩte gũthũkia koguo Filipo erirwo atĩrĩ thiĩ wĩgitanie na ngari ĩrĩa agĩthiĩ akĩigua mũndũ ũrathoma maandĩko mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Isaia akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũraũmenya no mũhabaci amwĩrire atĩ ingĩmenya atĩ itatongoretio nĩ mũndũ thĩna ũrĩa twĩ naguo ona thĩinĩ wa kĩgongona nginya kĩrĩa tũhunjagia rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe ahabaci arĩa twĩ nao mahinda maya rĩ gũtirĩ ũndũ matoĩ makĩĩra matiũĩ no nĩ moĩ nginya gũkĩra Filipo kwa ihinda rĩu koguo ũrakora atĩrĩrĩ handũ hawe ũtaũrĩre mũhabaci maandĩko arenda gũgũtaũrĩra rĩu niĩ ndungata ya Ngai rĩ niĩ ndĩ ndungata nyamũre nĩ Ngai no gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka handĩte mwana wa Ngai kana njuge niĩ nĩ niĩ Jesu Kristo no nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko rĩ mũndũ arathiĩ akauga we nĩwe ũrĩa werĩtwo nĩ agoka nĩwe mũrũ wa mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũranyandĩkĩire na niĩ ndiĩtigĩraga kwaria anjĩkĩte ngurubu ya WhatsApp we mwenyewe akeita Gatũrũme tondũ nĩaiguire ngĩaria ũhoro wa ithandũkũ rĩa mathenya akanjĩra we nĩwe ithandũkũ rĩu ndirĩ mũkĩgu wa gũkinya hau niĩ ũhoro ũrĩa hunjagia ngoragwo hetwo kuma matu-inĩ na niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hunjagia nĩ ũrĩkũ koguo angiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ oke ere andũ niĩ nĩ niĩ Jesu na maandĩko nĩ maugĩte aingĩ nĩ magoka aingĩ no mamwĩtĩkie koguo rĩ nĩ kũrĩ Filipo nĩ ndungata ya Ngai na nĩ kũrĩ mũhabaci nĩma nĩendete Ngai nĩendaga gũtaũkĩrwo nĩ Ngai no nĩ arabatara mũndũ ũkũmũdirect wega kiugo-inĩ kĩa Ngai hakinya nakuo nĩ Filipo arĩa marataũrĩra andũ maandĩko nĩ maramate ndoka gũtaũra maandĩko haha ta rĩu ithe tũtirathoma topic ya gĩbatithio ngakorwo nĩ bangĩte ndĩna gathirĩ ka 300,000 handũ rĩu ndĩrenda karĩhĩke ngoka ngauga gĩbatithio no nginya ũrute igongona tondũ andũ aya nĩ mendete Ngai nĩ magũka ndĩmabatithie na manengere magongona macio thiĩ ngarĩhe gathirĩ gakwa no nĩ ndĩmahĩtithirie niĩ ndĩ Filipo tondũ ũguo tiguo Ngai ũrauga hati handũ Ngai arauga marutĩrwo magongona ma gũbatithio na niĩ nĩ njũkire kũmera no nginya mũrute igongona nĩgetha meke atĩa mabatithio nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka tĩ mũhĩrĩga mũndũ akũhoera akũhũrĩra thimũ nĩ mũhĩrĩga wa Sara ũkamwĩra ũrenda kwamba gũthiĩ gwake kũhoya no eko nĩ ndugu
ndũngĩthiĩ mũhunjia roho ndarakwĩra kwa ndugu ndarakwĩra ũcere kunde ndakwaria akwĩragwo kwa mũhĩrĩga wa Sara ũcere kuo. Acio nĩ andũ arĩa mokaga gũtaũra maandĩko mahĩtithanĩtie maandĩko okay na akinya kũrĩa bado agũkũhĩngĩca ona maandĩko na finally akiuma kũu mũgĩkora mwĩ mũthuri na mũtumia na ũthomeirwo maandĩko eni kana ũkaigua agĩthioma wega akauga atĩ mwathani ũrauga ng'ondu ĩno ndĩmanengera rĩu nayo waigua kwagwetwo kĩ Decide rĩ Decide nĩ kuga atĩ nĩ aneo ng'ondu ĩyo nĩ mwathani Ngai nĩ akũmateithia mũno mahana andũ me magego-inĩ kuma tũmwe inyanya nake akiuga atĩrĩ kaĩ ingĩkĩhota kũmenya atĩa itatongoretio nĩ mũndũ agĩgĩthaitha Filipo ahaice maikare nake na rĩrĩ harĩa athomaga maandĩko-inĩ nĩ haha atĩrĩ atwarirwo ta kagondu gĩthĩnjĩro-inĩ na ningĩ o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga gakike mbere ya mũkamuri guoya ũguo nĩguo atatumũrire kanua gake nĩ kwĩnyihia enyihirie agĩgĩtunywo cira wa kĩhoto no ũngĩkĩheana ũhoro wa rũciaro rwake tondũ muoyo wake nĩ weheretio ume gũkũ thĩ. Nake mũndũ ũcio mũhakũre agĩcoka akĩũria Filipo atĩrĩ ta njĩra ndagũthaitha mũnabii ũcio rĩ aragia ũhoro-inĩ waũ ũhoro-inĩ wake we mwene kana wa mũndũ ũngĩ koguo atĩ harĩa athomaga handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atwarirwo ta kagondu agĩthiĩ kũmurwo guoya akirĩte ki agĩtunywo cira wa kĩhoto koguo mũndũ ũyũ athomaga ũhoro wa Jesũ Kristo wa Nazarethi no ndataũkagwo kana nĩ Jesũ akĩũria Filipo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩu tondũ rĩandĩkĩtwo nĩ mũnabii Isaia ibuku rĩu mũnabii ũyũ Isaia aragia ũhoro wake kana aragia ũhoro wa mũndũ ũngĩ nake Filipo agĩitĩka kwaria akĩmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ ambĩrĩirie na ũhoro o ũcio wandĩkĩtwo na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ no nginya kũgĩe na mũndũ ũgũkũhunjĩria wigue ũhoro hĩndĩ ĩrĩa akorire agĩthoma kamũhari kau Filipo ndataũrire o kamũhari kau no amũhunjĩirie ũhoro mwega wa Jesũ Kristo wa Nazarethi ambĩrĩirie na kamũhari kau athomaga na marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ rĩ magĩkinya handũ harĩ na maĩ nake mũndũ ũcio mũhakũre akiuga atĩrĩ one maĩ to wa maya nĩkĩ gĩgũkĩgiria batithio nĩgetha makinyanie nĩguo gũbatithania rĩ Filipo nĩonekanagia nĩahunjĩirie mũndũ ũyũ ũhoro tondũ maandĩko maugire nĩamũhunjĩirie ũhoro mwega akĩmũhunjĩria na njĩra ya wariĩ akĩmwĩra kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha akorwo thamaki-inĩ wa Ngai koguo mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere akĩamba akĩhonoka agĩcoka rĩu akĩhunjĩrio ũhoro wa gũbatithio mathiĩte na njĩra ũguo makĩona maĩ no mũndũ ũyũ tondũ nĩetĩkirie ũhoro ũyũ rĩ akĩra Filipo maĩ no wa marĩa na niĩ nĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩgiria batithio tondũ nĩetĩkirie ũhoro ũcio nake Filipo akiuga atĩrĩ ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe wahota nake agĩcokia akiuga atĩrĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai agĩgĩathana atĩ ngari ĩrũgame nao erĩ Filipo na mũndũ ũcio mũhakũre magĩikũrũka magĩtoboka maĩ-inĩ Biblia ĩrauga magĩtoboka koguo handũ ũratoboka maĩ-inĩ githĩ ti rũĩ rũraingĩra nĩ rũĩ koguo ũbatithio ũrĩa nginya Filipo amũbatithirie rĩ nĩ wa kũmũrinda maĩ-inĩ nake Filipo akĩmũbatithia nao marĩkia kumĩra maĩ-inĩ roho wa Mwathani ũkĩoya Filipo ũkĩmweheria nake mũndũ ũcio mũhakũre ndacokire kũmuona rĩngĩ agĩthiĩra akenete koguo mũndũ ũcio rĩ arĩkia kũrindwo nĩaheirwo kĩheo gĩa gũkena atĩ magĩikũrũkania rũĩ-inĩ magĩtoboka maĩ-inĩ
Filipo agĩbatithia ndungata ĩyo ya Ngai agĩcoka agĩthiĩ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũtitũmĩtwo na arĩa mataũkagwo kiugo kĩa Ngai wega nĩ moĩ. Andũ arĩa makũigua ũhoro ũyũ na arĩa tũhunjagĩria gũkũ kanitha-inĩ ingĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makanitha-inĩ mangĩ na nĩ kũrĩ andũ matathiaga kanitha me nyũmba. No niĩ ndirĩ haha njũke hunjie atĩ nĩgetha buate andũ acio me nyũmba matathiaga kanitha. Na ndirĩ haha nĩgetha ndute andũ makanitha-inĩ marĩa mangĩ ndĩmarehe kanitha ũrĩa hunjagĩria. Niĩ ndĩ haha hunjĩrie andũ kiugo kĩrĩa kĩa ma. Filipo arĩkia kũbatithia mũndũ ũcio ndamũrire atĩ no nginya ũbuate tũthiĩ nawe kũrĩa hunjagia. Kĩrĩa kĩrarĩ ahunjia mũthenya wa ũmũthĩ, wahoera mũndũ ũrenda oke kanitha gwaku, watungatĩra mũndũ no nginya mũndũ ũcio ũmũbuate agoka kũruta wĩra. Ciĩko njega rĩ nĩ cieyaragia. Mũndũ ũcio angĩkenda gũthiĩ handũ auge niĩ ndahoirwo nĩ ng'ania nĩ agathiĩ na kwenda gwake, no tiga kũmũbuata, tiga kũringĩrĩria mũndũ oke atĩ harĩa hunjagia. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ niĩ ndirikagĩria mũndũ oke harĩa hunjagia. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai anyonirie kĩoneki na nĩ wega gwĩtaũkagwo wĩ mũhunjia wĩmenye, na ngĩona ndĩ rũĩ, na rũĩ rũrũ rwarĩ rũtheru tondũ nĩ ndonaga thamaki ciĩ thĩinĩ wa maĩ. Na rĩu thamaki rĩ ndamĩona ũguo ndathiaga ngamĩnyita na guoko ngamĩtega, ĩ thĩinĩ wa maĩ nĩ nguonaga nĩ njega. No ndamĩruta ũguo na rĩu ndamĩruta maĩ-inĩ rĩ ngona ĩna ironda, na ironda icio nĩ cianungaga mũno. Na niĩ Ngai agĩtũra anyonagia kĩoneki kuma ndĩ mũnini ndarotaga ũhoro wa gũtega thamaki ndĩ rũĩ. No nĩ ndahoire Ngai ihinda-inĩ mũno rĩa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ Ngai andaũrĩre endaga kũnduta atĩa. Tondũ nona thamaki ĩno ndamĩruta maĩ-inĩ ĩna ironda. Rĩu wa mbere thamaki ĩno ngona atĩrĩrĩ ithe rĩu sense niĩ thire gũtega thamaki cia kũinũkia no ngonaga cina ironda ndingĩhota gũthiĩ nacio tondũ ona itingĩrĩka. Thutha wa kũhoya mĩaka mĩingĩ tondũ andũ aya nĩ marabatara kũmenya nginya gweterera Ngai, ti kũhoya mweri ũmwe ukauga Ngai ndararia. Niĩ ndungata ya Ngai ndanahoya Ngai akirĩte na ndĩrathiĩ kwĩhinga. Kwanza niĩ ndehingaga thikũ mũgwanja ngathiĩ kĩrĩma, ndathiĩ Monday ndacoka Saturday hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha Sunday. Ndarĩkia gũthiĩ kanitha Sunday ngacoka kĩrĩma, no niĩ ndĩiguaga Ngai akĩaria. No rikiki Mũthenya ũmwe rĩ igũrũ rĩakirĩte ki. Mũthenya ũmwe rĩ ndungata ĩrĩa yanderire kĩroho tondũ arĩ mũkũrinũ na ndĩmũcokagĩria ngatho, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe anjũririe, akĩnjũria George nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ kĩrĩma-inĩ Ngai akaga kwaria. We mũngĩkorwo mũgĩkarania na baba wanyu rĩ no ũmũrĩrie gũkirĩre? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra Ngai ti bubu, Ngai nĩ aragia. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa ndahanaga atĩa, ndahĩnjĩte mũno. Kũhũra fasting ya thikũ mũgwanja no gacoka rĩngĩ na rĩngĩ. Mũthenya ũmwe ndaugire ngiuga niĩ ndikehinga. Hĩndĩ ĩyo kwanza niĩ nyumĩte mahoya ngiuga niĩ ndikehinga rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai anjarĩirie. Twĩ handũ twarĩ na mũhunjia twathiaga kwĩhingũra. Mũhunjia ũcio anyuaga thubu no niĩ ndiakĩrĩaga nyama hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ ngirĩte ũguo rĩ mũgambo wa Ngai ũkĩnjarĩria ũkĩnjĩra ndegaga kwaria nawe tondũ kũrĩa ũnjaragia ti kuo ngoragwo. Rĩu nĩ ndarakaraga mũno ngarigwo nginya ngĩbanga nguo, nginya ngĩrĩha gũthiĩ kwĩhinga tondũ ũgwĩthiĩ na ngari kũu irĩma-inĩ icio gũthiĩ kwĩhinga. Ngĩmũria atĩ nginya ngigabanga nguo, mũgambo wake ũkĩnjĩra ngoragwo hau njetagĩrĩra ũnjarĩrie wĩ hau ũrabangĩra nguo. Ũthiaga kũnjetha irĩma-inĩ na ndeherire rĩrĩa ciathahire. Na ũhoro ũcio ndahetwo 2017 mũndũ wa Ngai. Na niĩ ndamakire mũno mũgambo wa Ngai ũnjĩrĩte atĩ nĩ ndeherire irĩma-inĩ rĩrĩa ciathahire. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ wa Ngai agĩthiĩ agĩbatithio na agĩciarwo rĩngĩ. Na nĩtugire igongona rĩrĩa gũciarwo rĩngĩ rĩ nĩ ta ũrĩa kana gakoragwo kahana, nĩ gabataraga kũmenyererwo. Ona ti andũ aingĩ mathiaga rĩmba, ona ndagĩtarĩ nĩ athiaga kũingata, ona ũngĩkorwo nĩ ithe wa mwana ume na hau nja arute wĩra wake. Koguo rĩ nĩ harĩ bata mũnene mũno wa gũthaitĩra kana gaka na maũndũ maingĩ. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratwarwo rũĩ
we wĩ mũhunjia nĩ ũrabatara kũmũthaitĩra tondũ nĩ mwana ũraciara thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai spiritually. Wamũhĩngĩcania hau, wahĩngĩcania maũndũ make mothe na gũtirĩ igongona rĩ bata ta rĩrĩ. Atĩ nake Nikodemu akĩrwo nĩ Jesũ no nginya ũcoke nda ya maĩ ũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Na mũndũ wothe ũtagacoka nda ya maĩ aciarwo rĩngĩ rĩu ndakona ũthamaki wa Ngai. Tũranie niĩ nawe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ abatithio? Yes. Tondũ nĩtugire atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa tũrĩhunjagĩria andũ aya rĩ, matirĩthiaga ũguo ta ng'ondu ũguo thiaga ĩrũmĩrĩire mũrĩithi. Nĩ wega mamenyage ona rĩrĩa magũthiĩ makanitha-inĩ marathiĩ gwĩka atĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga mũndũ abatithio nĩ gũtĩĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩwe njĩra na koguo ciugo iria aririe no nginya tũciathĩkĩre. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aingĩre rũĩ nĩ gũtĩĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũrũmia wĩtĩkio waku harĩ Ngai. Yes. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aingĩre rũĩ agabatithio. Atĩ thĩinĩ waku wĩtĩkio waku na Ngai nĩ ũrũmaga mũno makĩria rĩrĩa wathiĩ gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Ũndũ wa gatatũ nĩ kwanjia mũtũrĩre mwerũ. Yes. Tondũ maandĩko marauga rĩrĩa warindwo ũrindagwo na mehia maku ũgaciarwo wĩ kĩũmbe kĩerũ. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ rũĩ nĩ gũthiĩ ũciarwo nĩgetha ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, wambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ũrekaga macio makũrũ ũtigane namo tondũ nĩ wagĩciarwo rĩngĩ ũkorwo wĩ kĩũmbe kĩerũ. Ũndũ wa kana rĩ nĩ kuonania atĩ we wĩ part ya mwĩrĩ wa Kristo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ athiĩ rũĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ nĩkuo gũkoragwo na kanitha wa Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe ũrathiĩ gũbatithio nĩ ũronania atĩ we nĩ ũtuĩkĩte part ya mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ wa Kristo wĩ ciĩga nyingĩ na koguo nĩ ũtuĩkĩte kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ ũcio. Yes, true. Koguo ũhoro ũyũ wa gũbatithio ũngĩkaigwo nĩ kũrathiĩ gũbatithanio kwanyu kanitha-inĩ, we mwenyewe thiĩ na thikũ ciaku cia kũhoya wĩtherie. Ũngĩkamenya wĩ mũhĩrĩga wa Sara na thikũ ciaku nĩ ciũkire, tiga gũthiĩ gũbatithio tondũ ũkauma rũĩ rũu wĩ mũthaa na wĩna matũgũgũ. We nawe mũthuri ũngĩkamenya mũtumia ararĩ gĩcagi aninĩte mweri ũmwe nĩ hĩndĩ arokire na gĩbatithio nĩ kĩa rũciũ, ũngĩkamenya nĩ waremwo nĩ kwĩgirĩrĩria wonana na mũtumia waku ndũkanaroke rũĩ. Magongona ma Ngai marutagwo mũndũ etheretie nĩgetha Ngai amamũkĩre. Maandĩko maugaga Ngai nĩ mũtheru. Nĩguo kũrĩ. Mathayo 28 mweri wa 16. Matthew 28:16. Na rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũhana. Aingĩ nĩ marathangania ũhoro wa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na niĩ ngwetaga kiugo kĩu Jesũ Kristo wa Nazarethi, mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ kwarĩ na Jesũ Kristo aingĩ, no niĩ nĩ njũĩ Jesũ Kristo ũrĩa hoyaga. Na koguo rĩrĩa wemenya rĩ, Ngai wa matu-inĩ nĩ akwĩguragĩria. Ona mũthenya wa ũmũthĩ haha ũngĩta Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ ũkuona mawĩko marĩa agwĩka. Tondũ we wa mbere nĩ ũmenyete nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungataga. Aingĩ nĩ marakana Jesũ, no maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo rĩ amwe nĩ mathanganirie rĩrĩa mamuonire kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na koguo nĩ njũĩ he kĩũria kĩngĩ andũ makũnjũria. Nĩ kũrĩ maandĩko tũgũthomete Petero amerie mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ kwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtatũ mũtheru harĩ ũmwe na marutaga wĩra hamwe. Ciugo cia Jesũ Kristo wa Nazarethi ciaugire atĩa? Thiĩi mũtũme andũ othe a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru. Koguo rĩrĩa waingĩra rũĩ gũbatithia andũ ũbatiĩ kũmabatithia ũkĩgwetaga marĩtwa macio matatũ. Ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa Ngai rĩa ithe rĩa mwana na rĩa roho mũtheru. Tondũ ũguo nĩguo Jesũ Kristo atugire amena. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Koguo warĩkia gũbatithia mũndũ hena ũhoro wa kũmũruta kũrũmia maũndũ marĩa we mwenyewe wathĩtwo nĩ Ngai na ũndũ wa maandĩko maya. Koguo nĩ kũrĩ doctrine nyingĩ cia makanitha, no ũndũ ũrĩa mwega rĩ, icio ticio igatũtwara matu-inĩ. Kĩrĩa gĩgatũtwara matu-inĩ nĩ ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Wabatithia mũndũ mũrĩithie kĩroho na ũndũ wa maandĩko maya, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio akora, na wĩtĩkio wake nĩ ũkũrũma, no mũrute nginya kũrũmia maũndũ macio wamwĩra. Tondũ ũngĩrinda mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ithe ndwamũciara ithe ti kana, kana gaka nĩ karabatara kũmenyererwo. Koguo ũngĩgathinĩkania kana kau gagũthiĩ kagwe, tondũ nona kauta kũrũmia maũndũ marĩa magũtũma kehande thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ephesians 4 Ephesians 4 mũhari wa 3. Efeso 4 mũhari wa 3. Na mwĩkĩrage kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ roho, muohithanĩtio na thayũ. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Na mwĩkĩrage kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ roho, muohanĩtio na thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ handũ mekĩre kĩyo nĩgetha maikare magwatanĩtio nĩ ngwatanĩro ya roho mũtheru, marekĩra kĩyo kwamũkana na gũcambania. Ũkonaga mũhunjia ng'ania nĩ arathiĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa gũtirĩ na ngwatanĩro, no maandĩko maugĩra twĩkĩrage kĩyo gĩa kũhunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, tũgwatanĩtio nĩ roho ũrĩa mũtheru. Niĩ ngwĩra andũ aya nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩyo twahunjia ĩrĩ nguhĩ kana ĩrĩ ndaihu, nĩ kũrĩ ũndũ ũkũgunĩka naguo mũno. Na nĩ tũuga ũbatithio ũrĩa mwega, thiĩ rũĩ ũrindwo. We mwenyewe wĩhoere, ũcoke ũhoe Ngai akuonie mũhunjia ũrĩa ũgũthiĩ gũgũbatithia. To nginya ũbatithio nĩ mũhunjia wa kanitha yanyu, na hatirĩ kanitha ndĩrahũrania haha. Hihi akĩbatithia mũhambaci matiathomaga kanitha ĩmwe, no nĩ kũrĩa Ngai ekire atĩa, amwathĩrĩire. Ona wewe mũndũ ũyũ ũrenda gũbatithio, kũrĩa Ngai agũgwathĩrĩra, ona kũrĩa Ngai angĩgwathĩrĩra atĩ mũhunjia nĩwe ũrĩ gũtaũragĩra maandĩko, ũndũ ũcio ti ngoma. Kũrĩa Ngai angĩgwathĩrĩra atĩ moko ma mũhunjia nĩmo magakũrinda maaĩ-inĩ rĩ, ũndũ ũcio ti ngoma. Ona niĩ andũ arĩa hunjagĩria, Ngai angĩmathĩrĩra mathiĩ mabatithio kũndũ kũngĩ kanitha-inĩ, niĩ ndingĩmahũra. Nĩ mũcirika oke ndĩmũrũgamie kanitha tondũ ararĩ gũbatithio kũndũ kũngĩ, niĩ ndingĩmahũra, tondũ nĩ wega gwĩkaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Arĩa nao Ngai akũmatũma kũrĩ niĩ ndĩmabatithie rĩ, nĩ ngamatwara rũĩ na ndĩmarutĩre igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai wa matu-inĩ atũre agocagwo thĩinĩ wao. Koguo nĩ ndamera wabatithio ũru, waitĩrĩrwo matũhũ thĩinĩ waku, nĩ ũkuma hau ũgĩthiomaga, no thiomi ũrathioma ti cia Ngai. Na andũ aingĩ makoretwo na roho ũcio ndungata ya Ngai wa gũthiomaga thiomi itaumanĩte na Ngai. Ngĩenda kũrĩkia ngũmera atĩrĩrĩ, Ngai wa matu nĩ amarathime. Njĩtagwo Pastor Moi George, na ũngĩthiĩ harĩa YouTube nĩ tondũ ndĩna YouTube channel, ũthiĩ wandĩke Pastor Moi George in short form, Pastor Moi George nĩ ũkũngora hau, na Ngai wa matu-inĩ nĩ akũmarathima. Mathiĩ hau ndĩmehoe na gĩtĩo, mathiĩ ma subscribe, mahihinye gakengere karĩa makuona hau na ma-share na ma-view, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ agũtũrathima. Na inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta nĩgetha twarĩrie andũ aya Ngai, na inyuĩ Ngai wa matu-inĩ aromũrathima. Amen. Ngwĩciria tũtarĩkĩtie pastor, ndĩna ciũria cigana ũna ciĩgiĩ o gĩbatithio. Nĩ watwĩra mĩharĩrĩrie ya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ rĩrĩa arathiĩ gũbatithio.
dress code kana uyu urathi gubatithio agirwo gukorwo ekirite atia? Okay, uyu urathi gubatithio tutacoketie kigucokia ci hamwe na miaka iria itikiritio ki Biblia mundu gukorwo agibatithio no utwire kana he miaka kana no hari kinya? Okay, thiini wa maandiko maya ri ni ngurire andu aria mabatithagio ri ni aria mambaga kwirira mehia mao. Uguo ni kuga mwana munini ri ndangethire kwirira mehia no akiririre mehia ma family ikuria mwana ucio aciaritwo. No nĩ tugire atĩ mũndũ ũyũ gũbatithio nĩ mũndũ ũkinyĩte kĩwango gĩa kũmenya niĩ nĩ ngwĩrira mehia marĩa ndaneka, na nĩkĩo Petro meraga atĩrĩ no nginya mũbatithio. Ũcio nĩ mwana wa Petro. Tuka kũrĩ Jesu Kristo akauga atĩrĩrĩ thiĩi mũrute andũ ũhoro wakwa, andũ a ndũrĩrĩ ciothe mũmatue arutwo akwa. Harĩa harĩ ndũrĩrĩ hena twana. Rĩu tuka kũrĩ Jesu Kristo wa Nazarethi na nĩ augire rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Although ha maandĩko-inĩ ti andũ tuonaga kana gabatithio rĩ tũtibatie gũte ciana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, ndakwĩra mwana tuga nĩ mũraika wa Ngai no mwana akuĩte rũrĩra rwa nyina. Na tondũ akuĩte rũrĩra rwa nyina rĩ hihi no gũkorwo nĩ kũrĩ wĩhia nyina ekĩte kana hihi cũĩ ekĩte na wĩhia ũcio wĩ rũrĩra-inĩ rũrĩkũ rwa kana gaka. Koguo ndũngĩhota kuga atĩ kana kanini gatirĩ na mehia. Kĩrĩa Jesu wa Nazarethi aririe ũhoro wake nĩ kwĩnyihia gwa twana. Kana ona ũngĩgakunya nĩ kariganagĩrwo na gakwa gagũtheki. Akĩmera ũrĩa ũkenyihia ta twana ũthamaki wa Ngai nĩ wao. Koguo rĩ tuka kĩũria gĩa gũbatithania ndikuga harĩ mĩaka atĩ mũndũ abatie gũbatithio. Tuge nĩ mũndũ wĩna ũmenyo wa ũrĩa areka. Wĩna ũmenyo wa ũrĩa areka no niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ ona twana nĩ tũbatie gũbatithio. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩgua Jesu wa Nazarethi angĩcoka rĩ na haha tũrerwo no nginya mũndũ acoke nda ya nyina ya maĩ, tondũ nona kana kaumire nda-inĩ ya nyina no atĩ no nginya mũndũ acoke nda ya maĩ. Jesu angĩcoka kana aka gatarĩ karakũra gatingĩthiĩ matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ rekei nginya tuona tũbatithio na tũrĩe gĩathĩ. Mĩhumbĩre ndũnatwĩra. Ha mĩhumbĩre rĩ twĩragwo mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Koguo rĩ mũndũ nĩ oke ehumbĩte nguo ya gĩtĩo ya gũkinya nyarĩrĩ. Niĩ hakwa koca ũndũ ũrĩa bani na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa Ngai tondũ nĩ anjaragĩrĩragia. Mũndũ wothe ũkaga kĩgongona-inĩ niĩ ndiendera mũndũ ekĩre nguo ndaihu no gũtirĩ mũndũ ũka na nguo nguhĩ ona mũgeni. No nĩ ngũkwĩrĩra haha ũngĩũka na miniskirt ndingĩgũbatithia. Nĩ mũbuto Ona mũbuto. Okay. Thĩinĩ wa maandĩko rĩ hatirĩ handũ tuonete mũhĩrĩga wa Sara matukũ macio ma tene rĩu tiga nĩ matukũ maya gũgĩcenjia. Koguo rĩ ũrĩa ũgũka harĩa gũbatithio nĩ oke na nguo cia gĩtĩo. Ũngĩũka na niĩ wa mbere githĩ tigũkorwo nathire gũkũrutĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka ngwĩra niĩ ndigũgũbatithia tondũ ndikwenda gĩboko kĩa Ngai nawe ndikwenda gũkũmiciri ndikũtware na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. He handũ ndĩronire mũndũ agĩbatithio thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na andũ magĩteta mũno kuona rĩrĩa andũ magũthiĩ gũbatithio harĩa maĩ-inĩ tũtikĩrĩ rũĩ-inĩ wonaga kaingĩ nĩ arũme me hau na tuge hena mũtumia nĩwe ũrabatithio makauga nĩ wega hakorwo na atumia akũmũnyitĩrĩra maĩ akiumĩra maĩ-inĩ. Rĩu rĩ no wega hagĩkorwo na atumia ndũĩ meciria ma andũ nĩ mathũkie. Wa mbere tugire atĩrĩrĩ we wĩ mũhunjia rĩ ũgĩthiĩ kũruta igongona rĩ ũkorwo wamũrĩtwo nĩ Ngai tondũ gũkũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kwĩna thabani na ngano. Koguo nĩ ũkuona mũndũ agĩtwara mũndũ ũrĩa ũngĩ rũĩ. Rĩu ona tiga arũme acio marũgamĩte hau maĩ-inĩ marutage atumia ona mũhunjia ũcio ũragũbatithia thĩinĩ wake ndanoka gũgũtĩra igongona rĩa gũbatithia he kũrĩa akwendaga kũhutia. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkĩka kwĩ mũhĩrĩga wa Sara. Na tondũ nĩ ũthire gũbatithio na wahutio nĩ mũhunjia rĩ gĩbatithanio-inĩ ndũrĩkĩaria. Rĩu rĩ ũgũthiĩ na kĩhũndũ kĩu na handũ hothe ngoro yaku ĩna mwĩcuko handũ hau Ngai ndonekana. Koguo no wega hakorwo na atumia a gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ kuma rũĩ.
tondu meciria ma andu ni mathuki wahota gukora arume me hau na ti gukimacambia ni njui ni kuri athuri ega no ni kuri athuri me hau na ni thenge koguo matinarehwo hau ni gibatithio ni kuri uria ukumarehete hau ndina kia mwico nga nicingihire andu uhutirie uhoro wa kuhiukia ciana citu kuhiukia mwana gucukurira ciana mwana ahiukagio ena mieri igana na wauga tugibatithio tutiagirwo kuheana anything mwana akihiukio kaingi ni nyonaga kanitha-ini andu nimeragwo mathi na Thanksgiving kana utware ni mburi kwi mburi nyonaga cigĩtio kuringana na kanitha ni kuringana na doctrine uguo ni kuga ati doctrine ni witikio wa kanitha uria metikitie no tugire ati mawitikio ma twitikitie matikatutwara matu-ini so ni wega undu uria ureka wi muhunjia ugakorwo ni uria umanite na maandiko mwana ri agikorwo ni kana ga kahi gabatie guikara kamba gaikara thiku 7 kana ga kahi riu kuringana na maandiko kanina thiku 7 kana ri ni kagirire kurua riu muthenya wa muthe tondu ithuĩ tutikiruithagia ciana na muthenya na thiku 8 ri muhunjia wi utaukĩirwo uhoro wa maandiko ekaga ati athiaga kwa kuria kana kau kari athia akaruta igongona ria gutheria gikaro kiu kanina thiku 8 akaruta igongona ria gwika atia ya gutheria okay na ni kuri process by the yani kwina maundu maingi muno hau ndagota igongona ria gutheria no kwina maundu maingi tondu kana aka kagaire kugimara na thiku 8 no gatinagimara rĩngĩ mbona ithuĩ gũkũ ĩkũyũ tũgimagagia ciana na mĩaka ta 13 hau 12 no nĩ ũrabatara wĩ mũhunjia ũthiĩ ũrute igongona mũciĩ ũcio rĩu rĩ kana gaka hĩrĩ twauga gaikaraga thikũ 8 na nĩ tũgũtonya haha maandĩko-inĩ nĩgetha tũmathomere tondũ nĩ arabi na wina githungu Leviticus nĩ rĩrĩ nĩ arabi 12 nĩgetha mũndũ wothe rĩ nĩwe gũcokagia nginya kĩũria na maandĩko mũndũ wothe athiĩ ataũkĩirwo ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ mũndũ wa nja angĩgĩa ihu aciare mwana wa kahĩĩ agaikara mĩthenya 7 arĩ na mũgiro aikare mũgiro o ta ũrĩa aikaraga mũgiro ihinda-inĩ rĩake rĩa mweri na mũthenya wa 8 wakinya kahĩĩ kau karuithio nikĩo ngũria nĩ thikũ 7 ya kanana mũhunjia mũthĩnjĩri Ngai athi kũu no ndagũthiĩ kũruithia mwana nĩ wega gũtheria maũndũ maya kĩndũ akiuga atĩ Pastor George araugire kana kanina thikũ 8 nĩ arĩũkaga na kahiũ akanyua rwenji acha no nĩ ũgũthiĩ ũrute igongona rĩa gũtheria gĩikaro kĩu nĩgetha mũtumia ũcio rĩ ambe athire kĩ mũgiro ũrĩa maandĩko marauga enaguo ningĩ mũtumia ũcio acoke aikare matukũ mangĩ 33 nĩguo athirwo nĩ thaahu wa thakame yake athere na ihinda-inĩ rĩu ndakanahutie kĩndũ kĩamũre kana atonye handũ harĩa haamũre rĩu andũ maugaga atĩ maũndũ maya rĩ tĩ Jesũ oka nĩ mathirire Jesũ oka rĩ ciana nĩ ciatigire gũciarwo Jesũ we mwenyewe rĩ na nĩ mwana wa Ngai rĩ aciarwo aruithirio na thikũ 8 maũndũ marĩa mothe mekagwo marĩa mathanĩtwo nĩ maandĩko Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ amagereire ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarenda ciana citũ igĩrĩra maũndũ-inĩ marĩkũ atĩ mwana ũcio acoke aikare thikũ ingĩ 30 rĩu ongerere thikũ 8 mũtumia ũyũ athirwo nĩ thakame yake na ndakanathiĩ harĩa haamũre kana ahutie kĩndũ kĩamũre ũguo nĩ kuga mũtumia ũcio rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩikara nyũmba na ũcio nĩguo ũngai rĩu tiga maũndũ maya andũ ahunjia mokaga kwĩra atĩ nĩ mũtumia aheo mwana ona angĩhota gũka Sunday ĩno ĩngĩ nĩoke kanitha macio nĩ matũhũhũ manyu ũguo tiguo maandĩko marauga maandĩko marauga thikũ 8 ciathira mũthĩnjĩri Ngai athi kũu atherie na acoke eterere thikũ ingĩ 33 rĩu mũtumia ũcio nĩ agakorwo athirĩtwo nĩ thakame ũguo nĩ kuga thikũ 8 rĩu ũyũ nĩ mwana wa kahĩĩ wongerere thikũ 33 nĩ thikũ 41 ũguo nĩ kuga nĩ mweri na thikũ 11 icio nĩcio mũtumia abatiĩ gũikara ena mwana wa kahĩĩ arĩkia kũnina mweri na thikũ 11 reke tũigue ũrĩa maandĩko magũtwĩra
na hĩndĩ ĩrĩa matuko make magathira, na hĩndĩ ĩrĩa matuko make magũtherio makahinga makahĩ kana makairĩtu, agagĩtwara gatũrũme ka mwaka ũmwe gatuĩke ihaki rĩa njino, na ndutura ĩtarĩ ngũrũ kana ndirahũgĩ ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Acitware mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo harĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio arehwo thĩinĩ wa kĩgongona, hatirĩ handũ handĩkĩtwo akarehwo na igongona rĩa ngatho, no handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, arehwo na ndũrũme ya mwaka, acoke arehwo na ndirahũgĩ ĩtarĩ ngũrũ. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Icoke indo icio rĩ cirehwo harĩa hema-inĩ ya gĩtũngano. Mũthenya wa ũmũthĩ hema ya gĩtũngano nĩ kĩgongona kana kanitha iria tũgĩthiaga, no mũtumia ũcio ndakaingĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna manage maingĩ mũno marekwo. Mũtumia ũcio ndakaingĩre, ambe aikare harĩa mũromo-inĩ wa kanitha, mũthĩnjĩri Ngai athiĩ aiyũkĩrie mwana ũcio hau aingĩre nake kĩgongona-inĩ. No mũtumia ũcio tioke tũkĩhunja gũkũ na tũkĩinanua neema rĩ, te mũtumia ũcio arĩ gũkũ kanitha-inĩ. Maandĩko marauga akamba arũgame harĩa nja, harĩa mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano nĩ mũrango-inĩ, ambe arũgame hau na iheo ciake, mũthĩnjĩri Ngai aiyũkĩrie mwana hau aingĩre nake kĩgongona-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũrakora mwana agĩũka kũiyũkio kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko rĩ, ũgakoraga kũrugĩtwo keki ĩigana kametha gaka, na hatirĩ handũ keki ĩrĩtwo maandĩko-inĩ by the way. Magongona ma Ngai ona hatirĩ handũ hakona keki. Ũgakora keki ĩrugĩtwo hau, ũgacoka ũkaigua atumia makiuga atĩ kata keki cia ugali. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana ũraiyũkio. Nĩ kũrĩ na wana mũingĩ mũno wĩ kanitha-inĩ ndungata ya Ngai. Nĩma. Na nĩtũgũka haha twarie ndũmĩrĩri ya ũhoro wa kĩhĩ gĩa kĩroho. Okay. Nĩtũkamĩaria. Yes. Rĩu rĩ ũhoro wa kahĩ nĩ twacokia, tũtikitia wa kairĩtu. Nake mũthĩnjĩri Ngai akĩrutĩre igongona hau mbere ya Jehova, amũhoroherie, nake nĩagatherio iurĩro rĩa thakame yake. Ũcio nĩguo watho wa mũndũ wanja ũrĩa ũkohoka, na angĩkorwo nĩ kahĩĩ kana kairĩtu ohoke. Na rĩrĩ angĩkorwo ndangĩona gatũrũme ga kũruta, nĩagatwara ndirahũgĩ 2 kana ndutura 2. Kiugo kĩa Ngai ti gĩa kũhinyanĩrĩria. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa kũrehe gatũrũme, nĩatware ndutura 2 itarĩ ngũrũ, ĩmwe ĩtuĩke ihaki rĩa njino na ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke igongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie, nake acoke onwo atĩ nĩ mũtheru. Rĩu rĩ hoka he mwana wa kairĩtu rĩ, rĩu tuga thikũ 7, ĩyo githĩ ti wiki ĩmwe. Mwana wa kairĩtu ambe aikare thikũ 14. Mwana wa kairĩtu aikara thikũ 14, mũthĩnjĩri Ngai athiĩ atherie nyina na mwana na gĩikaro kĩu, acoke aikare thikũ ingĩ 66. Ũguo thikũ 14 ũngĩongerera 66 ciroka thikũ 80. Yes. Koguo mwana wa mũirĩtu nĩ aikaraga aikare mĩeri 2 na thikũ 20, acoke arehwo kĩgongona-inĩ, onake ona igongona rĩa gatũrũme, na angĩkorwo nyina ndarĩ na hinya akĩrehe ndirahũgĩ, oke arũgame harĩa kanitha-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai aume ekĩrĩte nguo cia ũthĩnjĩri tondũ nĩ igongona anaruta rĩa kũiyũkia mwana ũyũ amũneane mbere ya Ngai. Na nĩkĩo njugire gwĩtheria nĩ kwa bata. Mũndũ ndagakorwo umĩte ũrĩrĩ acoke gũthiĩ kũiyũkia mwana wene. Mwana wene ambagĩria mathĩna hau. Ũthiĩ ũiyũkie mwana harĩa hau mũrango-inĩ, ũmũiyũkĩrie hau na moko maku, ũcoke ũmũneane mbere ya Jehova ũrĩ o hau, na warĩkia kũmũneana ũcoke wĩkire nake kĩgongona-inĩ. Wow. Ngwĩhoka mwĩroreri mũthĩ nĩ wathoma maũndũ maingĩ megiĩ gũbatithio, na njuge atĩ niĩ nĩ ndagĩa kaũmenyo he tũmaũndũ itaroĩ, no ũmũthĩ nĩ ndamenya na nĩ ndathoma, na ningĩ nĩ ndoria ciũria iria tokorwo mwĩroreri ũngĩkorwo nacio, no hangĩkorwo tũtinakĩũria ciothe, ndiũĩ kana Bamaso na kĩũria. Matwandĩkĩre haha. Koguo ndũrĩ na kĩũria. Niĩ ndirĩ na kĩũria. Sawa.
Nĩ sawa njĩtagwo Kate Infinity. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, no ngũhoya mũno ũkorwo ũkĩhitha subscribe button. Oroho hangĩkorwo wĩna kĩũria nĩ tũthiaga through. Nĩthiaga ngarora Bahamas nĩkĩũria kĩrĩkũ ndakanariganĩrwo nĩ kũrehe tũkamũũrĩria.